Riboti ya kamiti iyo yatamanio gikiro-ini kia bunge ya Senate miaraho ya wakana ikendekithia hamwe na mangĩ magavana acio guthitangwo. Riboti ino ikirotira thirikari kaheri kuhuthiri mũru wa kĩgĩna kia mũingĩ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua thirikari ya Daniel Waithaka Mwangi igicukĩrwo hamwe na mangĩ gwaka cioro cia mũigana wa ciringi mirioni 5 o kimwe. Cioro ici cirĩ 5 iria cirerĩkana ciahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 20. Nĩ cioro iria ciakĩtwo taũni-inĩ cia Kasuku, Jabini, Mĩharatĩ, Ndaragwa na Captain, ona gũtuĩka waki wa kĩoro gĩa Kasuku nĩ watiganĩirio. Gũtiganĩrio gwa waki ũcio gwacũngĩrĩire makĩria ma ciringi 700,000 kũra, kamĩtĩ ĩyo ĩkĩenda EACC gũthuthuria. Nganja ĩngĩ ĩkĩrĩirwo nĩ igũrũ wa waki wa barabara na ũrĩa ũrerĩkana wahũthĩrire ciringi mirioni 400 makĩria ma ũrĩa wabangĩirwo. Ũthondeki wa sewage ya Olkalau naguo ũgĩkĩrĩrwo nganja makĩria thutha wa ũhũthĩri wa ciringi mirioni 55 kwa gũtarĩrio. Mũtaratara wa ũheani wa kandarathi ya ũkombori wa wabici ya kaunti ĩyo naguo ũgĩkĩrĩrwo nganja. Kamĩtĩ ĩno ya Senate ningĩ ĩgĩkĩrĩra nganja ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrerĩkana kĩahũthĩkire harĩ ũthondeki wa wabici ĩyo na ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩrenda EACC ĩthuthurie. Thirikari ya Daniel Waithaka Mwangi ningĩ ĩgĩcukĩrwo kũremwo gũtarĩria mũhũthĩrĩre wa ciringi mirioni 38 iria ciahũthĩkire harĩ maguta ma ngari mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2013-14. Ona maabitha erĩ ya kaunti ĩyo Ernest Macharia na Macharia Muthangi makĩũrio macokie mũigana wa ciringi mirioni 5 iria mahũthĩrire harĩ mathako ministry-inĩ ya gĩthomo. No kĩgĩna kĩu nĩ gĩkĩrĩirwo nganja. Kaunti-inĩ ya Kiambu kamĩtĩ ĩno ĩkĩendekithia gavana William Kabogo athuthurio kumana na marĩhi ma ciringi mirioni 3. Marĩhi macio marĩhirwo kũrĩ Samuel Kĩoki, Gatu Wambura, Grace Njabi na Elias Kariuki. Thirikari ĩno ĩkĩrĩkana ningĩ yamũkĩrire thanju 595 kuma mũthubarĩ wa Kiambu no ũgai wa nyingĩ cia thanju icio nĩ wĩkĩrĩirwo nganja. Kamĩtĩ ĩno ya bunge rĩu ĩkĩendekithia kamĩtĩ ya mĩgũnda kũrũgamia ũgai wa mĩgũnda ĩno. No thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩhorotire kamĩtĩ ya ituĩka rĩa wathani kana tia igũrũ rĩa ngucanio ĩyo. Thirikari ĩno ya William Kabogo ningĩ kiuga atĩ nĩ yarĩhire makĩria ma ciringi mirioni 99 macira-inĩ matiganĩte. No thirikari ĩno ĩgacukĩrwo kwa gũtarĩria macira macio makuruhanagia ona ũrĩa macũngĩrĩirie. Kambuni ya Karuru and Company arĩ ĩmwe ya iria ciendekithĩtio gũthuthurio. Thogora cia maguta ma ngari cia ciringi mirioni 6 onacio nĩ ciĩkĩrĩirwo nganja. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga atĩ thirikari ĩno ndĩonanĩtie ũrĩa mbeca icio ciahũthĩkire. Marĩhi kũrĩ aruti wĩra a ciĩbarũa onamo magĩkĩrĩrwo nganja. Marĩhi macio makinyanĩirie ciringi mirioni 7 na iria kamĩtĩ ĩno ĩrenda EACC ĩthuthurie. Thirikari ĩno ningĩ ĩgĩcukĩrwo kũrĩha aruti wĩra kuma kaunti ya Murang'a na arĩa marutaga wĩra mwena wa Gatanga. Kaunti ya Murang'a rĩu ĩkĩũrio cokie mũigana wa ciringi mirioni 23 iria ciarĩhirwo kũrĩ aruti wĩra acio. Mĩcara ya aruti wĩra harĩ gĩcunjĩ kĩa 59 kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcunjĩ kĩrĩa kamĩtĩ ĩno ya Senate yugĩte nĩ kĩnene mũno. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda ũthũrimi wa aruti wĩra ũthaganio kaunti-inĩ ya Kiambu na aruti wĩra maandĩkwo kũringana na mabataro ma kaunti. Ciringi mirioni 8 kamĩtĩ ĩno ningĩ kiuga atĩ nĩ ciahithĩrĩirwo kuma kũrĩ marĩthiti. Marĩhi macio nĩ hamwe na marĩa monganirio kuma na marĩthiti ma parking. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩkĩenda arĩa makuruhanĩtio moerwo makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.